Rũhonge rwa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ na mawatho thĩinĩ wa njera rũnyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa ohwo magĩtuĩka matikoragwo na ũmenyo wa gwĩtetera, noguo gũcũngĩrĩra kũingĩha kwa ohwo njera-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, njera igĩtuĩka irĩ na ohwo makĩria ma 60 na ciakĩtwo irĩ na ũhoti wa gũkorwo na ohwo 20,000. Most of them have basic paralegal knowledge, but practicing how to prosecute their cases, how to file cases is another thing altogether. We're here because we know that the majority of prisoners in the Kenyan system do not have a lawyer. We usually help prisoners to draft their appeals. We also help prisoners to know about their rights. Rũhonge rwa Justice Defenders rũrĩa rũkoretwo rũgĩtabania mũbango ũyũ rũkiuga ohwo 6,000 nĩo marekereirio mwaka mũthiru kumana na mũbango ũyũ thutha wao gũcokia macira riko na gwĩtetera na kũhota. Last year twacabire andũ 20,000 na kumana nacio rĩ andũ 6,000 nĩ marekereirio na makiuma njera. Koguo nĩ tũrateithia njera kũruta andũ arĩa me njera tondũ njera citũ ciĩna andũ aingĩ mũno na matirĩ na spaces. Ohwo arĩa matakoragwo na ũhoti wa kũrĩha mawakiri nĩ wahatĩrĩria harĩ gwĩkora njera-inĩ nĩ kũremwo gwĩtetera, mũbango ũrĩa ũtambĩtio njera-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Warora njera-inĩ citũ rĩ arĩa aingĩ nĩ arĩa matangĩhota gũkorwo na wakiri wao marĩhe wakiri nĩguo macirĩrĩre igoti-inĩ. Koguo ithuĩ ta Justice Defenders tũgoka tũkama-train tũkamathomithia nĩguo mathiĩ igoti-inĩ tondũ matirĩ na wakiri rĩ mahote o enyewe kwĩra igoti ũrĩa kesi yao yathire na gwĩtetera. Sometimes the bail terms, can be very expensive for the poor. Most of the people behind bars are the indigent, the poor, and they cannot afford some of if the bail terms are very high, they will not afford. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.